Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa HGM Ting'ang'a nĩguo wa mbere kũgunĩka na tabarĩra ya kũgathĩkwo solar iria irateithĩrĩria harĩ ũhũthĩri wa hinya wa riũa. Mũbango ũrĩa ũrongoreirie kũnyihia ngarama nene ya thogora wa thitima, ũguo thukuru kwaurwo mũrigo ũcio. Bills zetu za stima sasa sisi zitapungua, na hiyo pesa yenye tulikuwa tunatumia 15,000 plus every month sisi tutatumia pahali pengine. Nĩ tabarĩra ĩrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kiambu Waithaka Machua, kũrĩa atarĩirie muoroto wake harĩ kwehereria ũrũgamĩrĩri wa mathukuru maingĩ mũrigo mũnene. Rũketara ciringi 25 kana ciringi gĩtigati mwaka ũmwe ciroka 400 ma 20 o mwaka, mbeca iria cirioyagwo nĩ arimũ cigatwarĩrwo kũrĩa aciari twana tũtũ kana gwĩka maũndũ mangĩ thukuru. Ira ũtienda wega gũsave 400,000 every year. Machua ningĩ nĩahithũrĩtie atĩ thukuru nyingĩ ikoretwo ikĩrĩha nginyagia ngiri 25 ngarama ya thitima oro mweri, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ mũrigo mũritũ. Na tũrambĩrĩria gũkũ nĩtũgũcoka tũthiĩ Ndumberi, toma Ndumberi tũthiĩ Rĩavai, na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndumberi tũgũ-connect primary, secondary na kanitha. Mũbango ũcio nĩ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu, magĩtarĩria ũguni mũnene waguo. Ũthii wa na mbere wonekaga hĩndĩ ĩrĩa kwa andũ mahota kwaranĩria na mahota kũnyitana hamwe. Mheshimiwa ndarutĩte pati yake, kanitha twĩna pati itũ, aciari mena pati yao, arimũ mena pati yao, arutwo mena pati yao. Mwena-inĩ wake mwarimũ mũnene wa thukuru ũcio Alice Muchiri onake ndatigĩtwo na thutha harĩ kũgathĩrĩria tabarĩra ĩyo, akiuga onao aciari nĩmekũhũthĩrio mũrigo mũnene ũrĩa ũramagũmĩire. Tuangalie watoto wetu sana sana sana. Remember, they are our future. Huyu mtoto mnaona kama ni mdogo, mambo yake asipoenda vizuri, si bado atakaa na wewe nyumbani? Si bado ni mtoto wetu? Tuangalie watoto wetu ili wawe na nidhamu njema na nzuri, ili wawe watu who have a future. Tabarĩra ĩyo iratwarithio na mbere kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩkĩo NGCDF, itĩna rĩa mbere rĩkĩrongoreria thukuru cia mũingĩ cia kũinũkwo oro mũthenya. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.